Good, nä ithuaya nä twacoka o rĩngĩ twĩna Mheshimiwa Geoffrey Wandeto mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a Tetu. Tetu nĩ rĩmwe rĩa matũra ma mbunge ma kũrĩa Nyeri County. Na Tetu ti ya rĩu, Tetu nĩ ya tene. Ona tũgĩthoma nĩ ndirikanaga nĩ tweragwo ũhoro wa Gĩakanja, Mheshimiwa. Tetu mwĩ ngumo. Ndiĩ kana nĩwe kana andũ arĩa mathomaga wega history ya mbara ya Mau Mau rĩ. Tiga nĩ atĩ history ore mwe kũrĩa andũ mageragia kũmĩthikĩrĩra. Nĩgetha ndikaheanwo na ũhoro wa ma. Ũhoro waumire kũu? Waumire Tetu. Dedan Kimathi wa Ciuri arĩ wa Tetu. Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma arĩ wa Tetu. Arĩ wa Tetu. Mũtumia wa Kimathi Mũkami arĩ wa Tetu. Na angĩ aingĩ. Niĩ Kamau nĩ wega ngwĩre family itũ. Mbarĩ itũ nĩ ithuĩ tũkoragwo na record ĩmwe ĩrĩ igũrũ ya family iria ciaruzire andũ ao thĩinĩ wa mbara ya Mau Mau. Kwa wiki. Ruzire andũ atano. My uncles, my aunties ũguo no rĩu ndĩrakĩria ũhoro wa family ya my great grandfather. My great grandfather. Ũguo kũrĩa Tetu nĩkuo mbara yake yanjirie. Nĩguo. Na ĩgĩgĩtamba ĩgĩthiĩ bũrũri ũrĩa bũrũri ũngĩ. Nĩ hiũkagĩra kũu rĩmwe. Ta rĩu December ndarĩ kuo nĩ ndirikanaga ũhiki wa mũndũ mũrata wĩtagwo wa Mariũ wa famu yadi, na agĩkĩonio nginya atĩ tũcĩra tũrĩa twageragwo andũ magĩthiĩ mũtitũ kũrĩa Aberdare kũrũa na mũthũngũ. Na ngĩona nĩ kũndũ gũthaka. Tetu nĩ ta Switzerland. Na tũcokerie Ngai ngatho. Barabara icio ciathiagĩrwo nĩ Mau Mau. Nĩcio tũracokire tũraheo project ĩretwo Mau Mau roads. Na gĩcunjĩ kĩnene kĩa barabara icio irĩ kũrĩa Tetu nĩ kũiroka gũthirĩra. Na no tũkĩrĩ na mwĩhoko atĩ barabara ningĩ ĩrĩa twĩrĩgagĩrĩra ĩrĩa tuĩkanagia kuma kũrĩa gwĩtagwo Ihithe gũthiĩ Ndeerũ Njerũ nĩyo ĩtagwo Mau Mau lot 4. Ĩyo nĩ yambire kũgĩa na ngahĩha nĩ ũndũ wa andũ arĩa nao makĩrũgamagĩrĩra maũndũ ma mazingira makĩgĩthiĩ igoti-inĩ na ĩkĩamba kũrũgamio. No nĩ tũragĩtindĩka nĩgetha ona tũtigĩrĩre nĩ yakwo. Ũguo Tetu nĩ bũrũri wa njamba. Wangari wa Maathai nĩwe nĩ warĩ MP witũ wa kanana. Kũndũ kwega Tetu. Kũndũ kwa bata. Nĩguo rĩu rĩ twendĩ kana tũhutie cia bara tondũ wa kĩgweta. No ndaigua president akĩhotio project njerũ ikũrugũrio tondũ gũtirĩ na mbeca. Finance bill ndũĩ nĩ yakĩeherire na nĩyo yakĩrĩgĩa the tũbeca twa mawĩra macio. Mũgwĩka atĩa Mheshimiwa kuona atĩ barabara icio nĩ ciarĩka? In fact, niĩ mbara yakwa ĩrĩa ngoretwo ngĩrũa mũno kuma ndathurwo nĩ gũtigĩrĩra atĩ projects citũ iria cianjĩtio nĩ ciekĩrwo mbeca na nĩ ciathiĩ. Ta barabara icio ndagweta cia Mau Mau lot 3 na twĩna gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩacio kũrĩa thĩinĩ wa Tetu. Ciakagwo hanini igakwama, contractor agacoka agathiĩ. Tau nĩ njũĩ ona contractor ndarĩ site na nĩ tũratindĩka mũno. Na ona barabara ĩyo ĩngĩ ndagweta ya lot 4 ya kuma Ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ onacio no tũrageria gũtindĩka. Harĩ barabara ĩngĩ yumaga kũrĩa yaumĩte harĩa Ndũgamano ĩgoka Kangaita gũthiĩ Mũthinga ĩcoka yume hau Mũthinga handũ hetagwo Ithe Kahuno ĩringe thiĩ Mũkũrũ-inĩ. Ona gĩcunjĩ kĩmwe kĩao gĩtirĩ kĩarĩka. Nĩ tũrageria gũtindĩka barabara icio na nĩkĩo nani ndĩra support atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa twanjie miradi mĩerũ, miradi ya mĩkũrũ ĩtarĩ yarĩka. Na ngwĩciria kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũrahũrĩrwo nĩ raia. Gũtindaga tũgĩkĩaria maũndũ maingĩ na marĩa hihi tugĩte matiĩkĩte atĩa matikinyanĩire. Okay, good. Warora na nĩ John Tetu noguo kũhana. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa me bũrũri wa Kenya nĩ youth, nĩ andũ ethĩ, na nĩkĩo kuona moimĩra bũrũri ũkarũgama na mauga ũndũ nginya president ageka. Hihi we wĩna mĩbango ĩrĩkũ ya gũteithia anake na airĩtu kũrĩa kwanyu Tetu, Mheshimiwa? Amu maũndũ nĩ maingĩ na we nĩ umagarĩte, nĩ wĩ maingĩ gũtũkĩra, na ona rĩrĩa ũtwĩtĩte mathako kũu, rĩrĩa ũtwĩtĩte kĩrĩa cia gĩthomo nĩ ũtũroraga ũguo ũrĩ ta mũtongoria witũ, na ndĩna mahe maũndũ marĩa wĩciragia mokaga meciria-inĩ maku marĩrĩ morĩa anake aya aitũ na airĩtu aya aitũ na arĩa mangĩteithĩka. Nĩ ndĩmacayagĩra mũno. Thengiũ Kamau, kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũreka thĩinĩ wa Tetu, na tondũ wa njĩra nyanjie no wa mbeũ njĩthĩ rĩ, reke nyanjie hau na tũkangwendaga kwanjia na gĩthomo no nĩ tũgũka hau ũguo. Twarie ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Tetu ta matũra marĩa mangĩ mothe tũrĩ na ciana nyingĩ citũ irĩkĩtie university itirĩ na mawĩra, na twĩna ciana imwe nacio irĩkĩtie form 4 na itihotete kuona itihotete gũthiĩ kuona mawĩra kana kuona kothi cia moko.
Project ĩrĩa ndingiuga nene mũno ngoretwo ngĩka nĩ ya gũ promote TVET yakwa. Ngĩũka tetu ndiarĩ na twakoretwo twakĩrwo TVET nĩ thirikari na yarĩ na ciana 200 tu, na ciana icio nyingĩ na itiarĩ cia tetu, ciaumĩte matũũra ma kũraihu, na ndoka ngĩthondeka kĩgomano kĩa mbere twetaga Careers and TVET Open Day mwaka ũcio ũrathirire. Nĩ njũĩ nĩndokire hana tũkĩarĩrĩria nĩ ngũririkana, na mwaka ũyũ ningĩ tũrawagĩthondeka, na nĩtũhotete kuona kuma rĩrĩa twanjirie mũbango ũcio college ĩyo nĩyongererekeire ciana kuma 200 ĩgathiĩ ciana 1500. In fact gatũra getagwo Kagwathĩ thĩinĩ wa Tetu gatuĩkĩte gataũni, gatũra kararĩ gacagi oro ũguo ĩtuĩkĩte taũni nĩ tondũ kũu kwĩna hostel. In fact kama ũngĩkorwo wĩna tũbeca twaku nĩ wega ũthiĩ wethe kaburoti, gatũra kau getagwo Kagwathĩ nĩgetha ũthiĩ wake tũ hostel, tondũ thukuru ĩno nĩ tũramĩongerera tondũ ningĩ ndĩramĩethera mbeca na tũrenda ikinye ciana 3000. Nona handũ hena college na ciana 3000 nĩ economy nene mũno, no ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno no ti ũguo, nĩ ciana iria tũhotete gũthomithia. Na thĩinĩ wa college ĩyo tũrahingũra nyamũ twĩtaga G2 Lab, ndĩratwara computer 100 thĩinĩ wa college ĩyo, ũguo ciana citũ nĩ irahota gũthoma maũndũ ma computer na ikahota kũwaka online. Ningĩ nĩ hingũrĩte Ajira Center ingĩ igĩrĩ, actually ingĩ ithatũ, harĩ ĩmwe ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Wamagana, harĩ ĩngĩ ĩrĩ Ihũrũrũ na harĩ ĩngĩ tũrathondeka Gĩcĩra. Na nĩ wega twĩre andũ aitũ nĩ tũraheirwo mbeca, actually o mũthenya wa ira tu ndĩrarĩ kwa board na ndĩretĩkĩrio gũthiĩ na mbere gũthondeka G2 Lab itũ kũrĩa Gĩcĩra na ĩrĩa ĩkũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ihũrũrũ, nĩgetha tũtigĩre atĩ ciothe twacihe computer ta 50 nĩgetha ciana citũ cione ha kũroka. Na ithuĩ turauga to gũthomithia ciana, okay, turenda tugathomithia ciana icio tugacoka tugacinyitĩrĩra, tugacihe handũ iriũkagĩra o kĩroko ikona handũ ha gũtinda nĩgetha marute mawĩra ma online. Na mawĩra macio ma online president akoretwo akĩaria ũhoro wa mũrĩ Kamau na nitende ndonaga tarĩ kaũndũ gaitherũ kinyera na ndanjirie kũrũra ũguo gũthikagĩrĩria ciana, ũkaigua kũrĩ mũndũ ũrathũkũma ngiri ciake 100 rĩmwe arĩ o mũciĩ gwĩka maũndũ ma online. Of course ũcio nĩ mũndũ ũrokĩruta utĩte wĩra na agakorwo arĩ consistent kinya agakĩmenyeka, no kwĩna opportunity nene mũno ya mawĩra macio. College ĩyo itũ ĩgwĩtwo Kagwathĩ nĩ twanjire gũthomithania course ĩtagwo Germany, Kĩnjerumani, German language, tondũ nĩ ũkũririkana kũrĩ na mĩeke ĩrerwo ĩkuo 250 ya gũtwara ciana citũ kũrĩa Germany. Na niĩ ngĩikara thĩ na principal tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha Tetu twanjie kũharĩria ciana citũ 200-300 twanjie gũthomithania ũguo course ĩyo tũmĩthomithagia kũrĩ andũ othe, kana ũreka plumbing kana ũreka electrical nĩ ũgũthiĩ ũgathomithio Kĩnjerumani, na nĩ tũgũthiĩ hihi tũthomithanie ruga ingĩ kũringana kũrĩa tũrona mĩeke ya mawĩra ĩrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nja. Kaũndũ kangĩ ka bata twĩkĩte nĩ ĩngĩ twĩtaga certification of prior learning. Reke ndarĩrie, kũrĩ Kamau ũngĩthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩ mũndũ nĩ bundi wa mahiga, nĩ bundi wa mbaũ, nĩ bundi wa rangi, nĩ bundi wa cuma, no mũndũ ũcio ndarĩ handũ arĩa athiĩ thukuru gũthomera wĩra ũcio. Ũguo angĩthiĩ kũria wĩra rĩ, eragwo atĩrĩrĩ, rehe certificate, no ndarĩ certificate yake ĩrĩa nayo nĩ ya 80. Ũguo rĩ, kũrĩa gĩcagi-inĩ no akĩruta wĩra tondũ nĩ arakĩmenyekana nĩ anyina Kamau na nyina Njoroge na andũ arĩa marakĩruta tũmawĩra, no angĩtua kumagara rĩ, athiaga akaigua nĩ akwama, tondũ NCA ndĩngĩmwĩtĩkĩria. Tũranyitanĩra andũ metagwo NITA na tũragĩa na andũ a mbere 300 tũramathomithia, na rĩu mweri wa kanana nĩ magokorwo magĩka igeranio. Okay, mathomithagio tũramatwara tũrarutĩra wĩra ũcio o college ĩyo itũ ĩtagwo Tetu Technical. Okay, tũranyitanĩra Tetu Technical na NITA, andũ acio tũramacokanĩria marathomithio maũndũ, harĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo Plascon Paints wanyitanĩire na wegĩthomithĩria andũ aitũ arangi. Ũguo ona haki aitũ arangi rĩu mena certificate, angĩũka gwaku nĩ agũkuonia I'm a certified painter, na nĩ athomete nĩ manĩoĩ theory ya paint na nĩoĩ practical ya paint. Ũguo ũcio nĩguo maũndũ matũreka ma kũnyitĩra tuge mbeũ njĩthĩ na andũ aitũ kũgeria kũmatindĩka maũndũ-inĩ megiĩ mĩeke ya mawĩra. Tuge atĩrĩrĩ, tũtirĩ tũrakĩhingũkĩrwo ũrĩa tũngĩenda, tondũ kũrĩ maũndũ ma tũngĩkĩenda hihi tũkorwo twĩna mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, kũhota kũruta ciana citũ nyingĩ kũrĩa gũcitwara, no ũngĩrwo wa bũrũri ũhana rĩ, mĩeke ya mawĩra nĩ ĩkoretwo ĩrĩ mĩnini mũno, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩ hihi tũrongorerie gũtwara ciana citũ gũtwara ciana citũ ya bũrũri. No maranjĩra atĩ kũu matiathomaga mathiĩ nja, mathomaga marute mawĩra gũkũ, no nĩ ngoretwo ngĩmathaitha ona nĩ Mheshimiwa Ngamera atĩrĩrĩ,
ruta mũru ũgetha mwega na hitiere kinyiria kari ukio kia rutaranjiraga ndinoraga kaira wonete wira mwega gukuri ucio uroneka wana kuu ri na ni muthondekete tucira wega tikinya twaguthina kuu kiuguo amwe njigua mathia na kuu guthinika ni kuri hingo kurari na agents mara misleadaga ciana citu rogue agents na no aigua ni kwaiguaga iritu aitu magathi kura sound media ukaigua ni mathire kuri na amwe ni ndanacemania na marite na kuu wona amwe ni ndanateithia ria atatu atetu makwamite na kuu amwe na twana turwaru na mathina maingi muno no ngwicia ru thirikari ni yanjitie gu streamline kuri nyamu itagwo National Employment Authority na ni wega tukeraga youth twegathiaga website ini yo ya National Employment Authority tondu kuri kinyana no hote ku apply ra mawira maya na kuri agency area license ni thirikari na ni ukuhota kuona nigetha ndukae kugwa moko-ini moru tonire mathina marari kuria Eldoret maciana igithie Finland ni tuonete mathina macio ma Saudi Arabia na mangi maingi na tutikwenda ciana citu igwe moko-ini moru aya thengio ngocia ni twari uhoro wa ko empower mo youth na ndona makindumira message yaha majira kiuria kiu kia ko ma empower ni wacokia wega muno reke tukeru githomo giki kingi tondu giki kingi ni kio giguciara ATVET na giciara ICT hubs niä rä a ndethaga kura kama utetu akoranie kå rä kä ndå niä ndä bata nakä na andå atetu ndä mboä å guo na ndamerire atä nä njå mathä na nä maingä na no nä mwone kå hinyia mothe no nyende gå tigä ra tuå kä ria gä thomo gä atetu gä tå mi nä kä rä kå å ngä thomithia tondå kå rä a gwitå mbaä tå tirä mä gå nda ndikana nä average land size tetu nä kemwe må ndå rorä ka 10 tetu nä gä tonga kä rä a kä nene nä we chairman wa kanitha nä we chairman wa munanda nä we chairman wa mathiko tondu kuu nä gä tonga kä rä a kä nene gwitå mugunda nä kemwe ona tå nuthu tituo tå ingä okay uguo riu ri na mwarwiriire wiyathi na twarwirire wiyathi tondu kai twarwagirira rigi ti kuhatikwo na hingo twari wahatike na mendaga gututunya karia kanini gatigarite tuimite forest to tumite kuria githaka tugaikuruka uguo tukahana turoka Nyeri town okay riu ri uguo ndeciria ira ndeciria ndingihota guteithia andu akwa ri ngona atiriri tiga tu andu aitu tumaheire hinya wa kumagara maume guku tetu tutire na migunda ya kurima tutire na any natural resources uguo ni ndurite njirite andu akwa atiriri rekei tuthomithie twana twitu wa mbere nigetha ona akora gatiga guteithia ri geteithie gakweherere tondu gutire kindu kiuru ta wina ike emwe Kamau na wina ihe 5 ciothe ni ciarehe aka na iritu aku ni maciarira mucii riu ri kaumudaka eka 10 karaikaro ni andu 30 ni mugutemengana in fact guongerera kaundu Delio na my brother inirwo anjiria atiriri etagwo Delito ari na Ikuru anjiria nona guthomithia mwana akiri kumuhe igai ni kumuhe igai ayuraki wake mugaira na niyo ni ukoretwo gospel yakwa tetu hujagiria twakwa ngamera ungitwara kana githomo tungangane nako ona gukira gutire mawira reke ngwire koro kana gathomu gukira gukorwo wina na mundu tari riu ni igai wa mugaira watikira kumuthomithia uguo nie maundu megie githomo ni ngoretwo ngimekirira muno ona itana thurwo ndae na mubango Kamau wa gutigira ciana iria ciothe cieka wega class 8 ni ndaciumagaragia na pocket money na mihuko ya gucoka cukuru na ndekaga gukinya itana thurwo na o mwaka for the last 5 years ni ngoretwo ngika uguo riu ane ni bahati class 8 I mean bahati baya class 8 ni rathirire riu twetereire JSS okay haya uguo ni maundu mariku ngoretwo ngika na mbeca ciakwa ni maundu mariku ngoretwo ngika megie githomo wa mbere nyambe njuge twanjirie na kindu gitagwo iyo tweta reward program na motivation program ya ciana na ona arutani taruo na last weekend ndari thukuru fulani ongika motivation gitagwo huho-ini Girls number 2 tukianjia ku renovate cukuru citu ni wega ngwire tetu akora ndirahitia ni ithu tutongoretie hari kindu gitagwo guthondeka junior secondary school gwakwa ndina thukuru 46 thukuru 35 as we speak cire na laboratory jake iri na indo ciothe cia laboratory na ni turinovatete irathi cia JSS to turendaga ciana icio cia secondary tondu ira gwatuikire itu ati itiguthie high school cigo ikara primary no makatungea cithondekeire thukuru nigetha ciana icio nacio cigweta cireke cigweta cire secondary
thukuru icio irathi icio irathi thĩinĩ wa primary thĩinĩ wa primary tugacioya irathi icio tugacihũra plaster thĩinĩ na nja tugaciĩkĩra mabati merũ tugekĩra ndirisha na mĩrango ya cuma na tugaciĩkĩra tairo ciana icio kaigua cikarĩte cikaire wega ũguo na mũbango ũcio ngĩciana tũkũrĩkia by December thukuru citũ ciothe 46 nĩ gũkorwo cirĩ na proper junior secondary schools kuma hau tũkanjia kũ renovate thukuru icio tondũ thukuru cia gwakwa ciakĩtwo tene aciari aitũ nĩ mageretie mũno thukuru nyingĩ kũrĩa ona gũtirĩ thukuru njerũ tũraka nĩ atĩ nyingĩ nĩ ngũrũ na nĩ irenda repair ũguo twanjĩtie kũ renovate thukuru tũ renovate ta ithatũ holiday no ya December tũkũ renovate ingĩ ithatũ na nĩ tũgũthiĩ ũguo nderire andũ atetũ tũkĩnina mĩaka ĩno 5 Ngai agĩtũteithia na kĩgĩna gĩkĩ gitũ gĩa CDF gĩikare oroho no nyende gũtigĩrĩra atĩ thukuru citũ ciothe nĩ ihanaine na ihana academy tondũ tũrenda mwana wa mũthĩni onake aigua rĩkĩ arĩ appreciated kuma hau Kamau ndĩrona thĩna ũrĩa ũngĩ twĩ naguo tetu nĩ kĩndũ gĩtagwo ciana nĩ kĩndũ gĩtagwo irio lunch ya ciana aciari aitũ aingĩ mararehagĩra ciana irio thukuru thaa 7 which means mũciari ũcio no mwaka ume kĩbarũa akora rĩngĩ nĩ macani ya gũtuaga no mwaka atige nĩgetha aguthũkĩrie mwana irio kana akorwo mwana ũcio akuire irio kĩroko irio hehu na kũrĩ ciana kinya itararĩaga nĩguo rĩu tũkona gũtirarĩ kwega ndĩroka na mũbango tũranyitanĩra na NGO fulani tũranyitanĩra tũranjia mũbango tũreta chakula moto moto rĩu kũrĩa Kamau na no nyende ũrĩ ũka kũrĩa tetu tũrĩe ranji nawe ciana ciakwa irĩaga mũcere na ndengũ chakula moto moto na mboco na mboga na karati irio njega na tugaci standardize na ciana icio irĩhaga ciringi 20 tu o mũthenya aciari tuthondekete mũbango ũcio in such a way ona mũciari angĩũkĩra kore na kĩbaũ no pay bill aikagia mwana ahetwo kanyamũ kahana gathata gaka ĩtagwo tap to it gathata gaka gatune harĩa thaa 7 no onagio gathimũ ta gaka ti akamenya no cio nĩ arĩhĩte ageka atĩa akerwo thiũ karĩa gatarĩhĩte nĩ tũbanganaga na head teachers tondũ tũra identify twana tũrĩa very very needed tuona tũgũtũteithia no ningĩ nĩ tũmetĩka rĩngĩ marĩe mũthenya wa mbere no mwarimũ ndagũkĩhũrĩra nyina wa mwana akĩmwĩra rĩu rĩ tũtige aibu ndogo tũtige aibu ndogo Kamau nĩ aheirwo irio no aheirwo irio atarĩhe ũguo rĩhe cia ira no rĩhe ciake no nĩ wega njuge aciari a kũrĩa gwakwa tetu nĩ aciari abata na ndĩmacokerie ngatho haha openly Kamau program yo ĩrĩ na success rate ya kĩndũ 98%. Tarũ thukuru ĩmwe ĩtagwo Gĩcĩra ndĩraragia na head cia kanjĩra ciana gũkũ nĩ igana kwa igana gũtirĩ mũciari ũtarĩhĩte kũrĩ kinya aciari mararĩha 1,000 na twaugire ciringi 20 nĩkĩ nĩgetha tondũ kaingĩ irio cia cukuru ciretanagio tamu ng'ima ĩmakerwo atĩ mũgĩũka rĩ mũgoka na ciringi 1,000 na 500 cia irio aciari aingĩ matirĩ na mbeca icio no nĩ mwana ndĩrarĩa 500 mũthenya wa mbere ithuĩ tũkiuga aca we want to buy a meal ona harĩa ũrĩaga mũkawa ndwĩragwo ũrĩhe kĩmweri ũrĩhaga kĩrĩa warĩa tukiuga mũciari wĩna igana mwana nĩ akũrĩa thukũ cigana kiumia kĩgima wĩna ũngĩũkĩra ũkorwo wĩrwo na kĩbaũ ĩkĩra kĩbaũ kĩu mwana arĩa mũthenya ũcio nĩ mũbango ũnyitĩtwo wega nĩ andũ kũrĩa tetu kũrĩ thukuru nĩ wega ndĩkiha njuge atĩ right now mũbango ũcio ũrĩ thukuru 26 harĩ thukuru 20 ndigaru no njĩre aciari aitũ third term thukuru ĩrĩa yatigarĩte ciothe 100% nĩ tũgũtigĩrĩra na twĩre head teachers aitũ na BOM aitũ na aciari aitũ manyitĩrĩre mũbango tondũ arutwo na aciari nĩ marona kĩguni. Thengiũ mũcimo ndagĩka ĩmwe ũkiugaga ũhoro no nyende hutie ũhoro wa rĩrĩ wa ũrũmwe wa kĩrĩma bata wanyu kwaragia na mũgambo ũmwe mũrĩ ta atongoria na ũgĩ ũhoro mũcimo ithaa rĩtiratwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere makĩria moguo wa ndeto mũcimo. Kamau andũ a Nyandarua andũ a Kiambu andũ a Nyĩrĩ andũ a Kĩrĩnyaga andũ a kũrĩa gwitũ Mĩrũ ona Gĩkũyũ gitu ka kĩ diaspora ndiĩ ndaigua handũ atĩ andũ a Kiambu macemanĩtie makauga mena thĩna na andũ a Nyĩrĩ ndiĩ ndacemania na andũ a Tetu makiuga mena thĩna na andũ a Mathira ũguo ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa ũrũmwe wa kĩrĩma rĩ nĩ wega tũ define ũrũmwe nĩkĩ andũ aitũ kũrĩa macinani matirĩ mbara tũrĩ athoni tũgũranagĩra nĩ twendanagĩria tũtirĩ mbara kaingĩ ũkoraga thĩna ũrĩa wĩho rĩ nĩ atongoria ũguo ũrũmwe wothe wa kĩrĩma ũkĩarĩrĩrio rĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria ũrũmwe wa atongoria a kĩrĩma hau nĩho kohoro karĩ na arĩa tũhete ũigĩrĩrĩki ũcio
wa gucokaniria nyumba ino itu ndimathaithe reke tucokanirie atongoria itari ndundu rihuragwo na njugu memwe niguo atongoria itu makwa matari hamwe ithuothe turaria mugambo umwe tutirimenyaga niki giaturiire kwenda gukinyia hau. Thank you muno mheshimiwa, asante. Reke ndeto ikinye hau ni twacira maingi na mega na ndona Tetu no irathie na mbere o rĩngĩ kama ũngĩcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩta niguo tutinahota kugana maundu mothe nĩ ndingĩera andũ aitũ twakĩte barabara 17 na nĩ ndingĩamera atĩ nĩ tũrekĩra mĩciĩ 2,500 thitima na right now nĩ njikĩtie mbeca iria approved twĩna mĩciĩ 1,000 na program nĩ yanjĩtie mĩciĩ 350 nĩ mĩkĩre tuthiĩte gũthiĩ Tetu tugaga Tetu Rising hĩndĩ ĩngĩ woka-rĩ nĩ tũgatenderia icio. Thengio mheshimiwa Geoffrey Wandeto mũmbunge wa Tetu tũgũkinyia hau. Njoroge wa Gĩthĩnjũka mwena wa Gacuca kuma kũrĩa Mũrang'a mũtwarithia na mbere tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ Kũmagũa.